Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinya rĩa gũtũra tũmewero iri mwero ũrĩa tagĩrĩra gũkĩe mwĩhokeku aya endagia tamaka ciana ithano which mundu gukorwo ena family nene ucio ni wendi wake ni itua riake na ona ciana gukorwo ena ciana nyingi kiu ni kirathimo kuma kwĩ Ngai ndura makenya yari ni atiri nigu arahikiria mutumia ya ciana ithano we tutingĩmũtuĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ we na mũtumia wake rĩ nĩo moĩ kĩrĩa mendaine na ebugwĩrene rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka all in the name of love yũria atĩrĩrĩ kaicagi-inĩ citũ rĩ andũ matithiaga kũracia ũhiki kuria jahe cia mwana andu maregaga kunyitanira thini wa maundu tamo makanyitanira gikuini ni nyonete kiugo-ini kiaria theru aya mahotanirwo ni Ngai aya matiũĩte gũtua kũrũgama na kiugo kia mana kia ũthigu aya matiũĩ gũtiganĩria Majiarogenda matitigana aya mahana mwathani wao aya matioe kuhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioe kuhotwo nĩ take inywe muhana mwathani wanyu inywe motioe kuhotwo nĩ take na matinoge kone hinya Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinya rĩa gũtũra tũmewero iri mwero ũrĩa tagĩrĩra gũkĩe mwĩhokeku wetagĩrĩire ũgoma mũhe mwana ni Penina somebody ngoro yake Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinya rĩa gũtũra mawero na gũtũhe iri mwero ũrĩa tagĩrĩra gũkĩe Rwetagwo rwĩmbo rwega rwa kairĩtu gĩa gwĩtwo Stella Wangari rũrĩa rũgĩkoretwo rũgĩtamba na kũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na nĩ tũkuona atĩ our upcoming artist a ihinda rĩrĩ nĩ meyũkĩrĩirie na njĩra nene koguo tũgakũngũĩra Stella Wangari na njĩra nene mũno na rwĩmbo rwake mwĩroreri witũ nĩruo rwagĩkorwo rũgĩtũhingũrĩra show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo nĩ Lididito na tũkĩrĩ na mũruna wakwa haha ngũkorwo ngĩmũhe kanya akorwo akimugeithia. Asante sana. Atwa iga rwĩmbo rwa Stella nĩruo rũraria kĩmera gĩkĩ. Ndakwĩra nĩruo rũraria. Tondũ ndaingĩra kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ciothe nĩ kuona nginya TikTok andũ nĩ makoretwo makĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ. Tondũ wathikĩrĩria nginya ciugo iria kairĩtu gaka karakĩhũthĩra nĩ ũkuona atĩ rwĩmbo rũrũ rwĩna ũrikĩru mũingĩ mũno. Oh yes, nĩguo na rwĩmbo rũretwo Ngai tũhe wetereri ona niĩ ũguo nĩguo ndahoya kũrĩ mwathi wakwa arohe wetereri maũndũ marĩa mothe ndĩrirĩirie arothi na mbere na gũkorwo akĩhingĩria niĩ ndĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na ngũnyita ũgeni mũno mwĩroreri witũ kuma kwĩrĩgana ngĩhoka Ngai no athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkũmenyerera na mũthenya wa ũmũthĩ coka na Nyarari ĩno thaka takĩ kuma kwĩrĩga
tagwo Nelly Digital na nyarire ke ngwire katama kaitura ritu ritagwo base no ru andu ingi ma confuse aga makaga mbichi mbichi base niki by the way base ri ni ona ni ndioi no amenya he hindi njiriga gucera Gatundu na ngicera matura maigano na mwena uyu wa weto mwena uriku no Gatundu South no ni ndacerire matura maigano na ngigwa hena itura riretu Ituramiro Kanyua Heho Karatu hena Chura na ngirigwa atiriri Gatundu ino maritwa mayari maumire ku reke ngwire ungiurura thiini wa icagi-ini nyingi ni ukurigwo uhoro wa maritwa taru he handu anga murathiite muthenya ungi ndika kwa Ituramiro mugithathaura uhoro hihi itura riri riatuirwo ritwa riri niki ni ndire ndamenya kihumo kia ritwa ria gwitu bici kana mbichi uguo andu magitaga no njuge ni itura inene tondu ni tukirutite amemerekia ni turutite aini muini ta wakabira Joseph aimite hau haitu yes aru nani mumemerekia ni digital gumete oko koguo ni itura inene we ndukarithure na thutha uyu by the way Gatundu ni gukoretwo gukiuma mathaga mbeu ciraumira cia bararukite oguo ni kuona nginya MP kururia akiumite oko MP twendete muno na akiumite Gatundu ni oraria thaici na ndirakimenya kuria Gatundu marauga atia tondu na guku nja kidogo ni kurathi uguo gukahana muthenya wa kanari ni kwahinguragwo igoti iria kamwa na ngiigua uguo reke ngwire ni ndeiraga ati andu hihi MP gukirugama mambie kubururuka oiki mama mukirire na njira nene riu ngakirigwo ni ati akurathie tondu kurona ni ati andu Gatundu ne manyitite mundu gwitwo kururia ni he undu ndirokire guthoma mundu gwitwo Nelly wiki kiumia giki by the way gitanathire he undu ndirokire guthoma guku gwakinya nenda-ini cio kinyaniria ni mukuhurana muhurane taru kururia guku nenda-ini cio kinyaniria ni muhure biu no akinya kuria ground no uria aramukirio ayukona bara cia nenda-ini anga ni ithie tuikaga ati tukaga kurwa uracoka rara muthenya wa gatano ri he mundu wikireta baby top mumemerekia mwenzetu na muhuri biashara woma oikaine ndama nake ni muhuri taru ndimuroraga ekaga gacwiri uguo gaikagia uguo amemereketie akideliver she's a very good girl and she's doing great niguo ndiga atiriri merega kurumania bara ndungu tauthi ne ndungu kana njeke tauthi marumania bara no muthenya wa gatano twamonaga nio mari kuri uguo mahimbaniri kuhimbaniria so ndu ucio ratuthomithia atia andu mamenyere kuruaga na bara cia nenda-ini tigana inacio mukamenana na andu ari angi no andu aya eri ndumenyaga haria makoragwo makicemania makaraniria makahimbaniria na magathie na mbere niguo tondu muthenya ucio andu aingi ni mamakire muno very true ni ndamakire ndikuga ndiamakire tondu hihi andu aingi meigagirira ati tondu ni marakiona mundu andu ani marahurana thiini wa ngenda cia ukinyaniria hihi merigagirira ati igongona-ini riri megukinya handu mambe ku avoid no ni nderete ngona atiriri andu ani maramenya me biashara-ini koguo gutiri undu ungiuka makoro makirehe enmity thiini wa kiria kirakorwo gikimahe coin that is very true na ndiakimenya hihi we mwiroreri woni waku ni uriku kana ni wakimakire na ndonire andu ingi thiini wa comment section ni makoro makiuga bara cia nenda-ini tigana nacio yakwira ni nyonete atiriri ici bara cia ngenda-ini ni ta bara cia andu eri me kihiko-ini ndwagirirwo ni kuingira tondu thiaga ukaingirira mundu akaiga ngaki ugacoka ningi thutha kuona me hamwe mehumbirite ri ndetokana nacio ucio twagirwo gukorwo tukiamukira bara ici cia ngenda ina positive way ana njira iyo niguo wow na mwirori muthenya umuthi tugukorwo tukimuramura maria maragikorirwo makihanika na koguo waigwa tukiaria icira hanikire ndukaigwo kimaka na muthenya wa ira ni ira kana ni iyo hakiri ingi cia hiuria guku nenda-ini fiu ndakwira cai horerete gacai gathira ri uyu wacokereria yes kuria kwa bare ya Taban guy thiko ici reke ngwire family cia Taban anga ni cio iraria we tondu iyo kwari Saturday
na mwiroreri-inĩ ũyũ ũhoro ũcio twakorirwo tũkĩona brother ya philanthropist mũndũ twendete mũno ũĩkaine ta Karangũ wa Mũraya wa education Taban guy Mr Wonderful mothene make na tũgĩkĩona mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini ũkĩũĩkaine ta Karũga wa Mũraya agĩkiumĩra kũrĩa ũguo nenda-inĩ cia TikTok kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩaria na gũkiuga ndagĩkoretwo agĩgĩteithio nĩ ariũ a nyina kana arĩa magĩciaranĩirwo na akĩrĩ na thĩna mũingĩ kuona akĩrĩ na mũtumia na ciana 5 na andũ makiamũkĩria ndeto ĩyo o mũndũ kũringana na ũrĩa mũndũ ahotire gũkorwo akĩmĩamũkĩria na o Karangũ bado nĩ acokire akĩingĩra thĩinĩ wa live ĩyo na agĩkorwo makĩaranĩria na brother ĩyo yake ndiakĩmenya waiguire atĩa live-inĩ ĩyo no reke ngwĩre nĩ ndarigirwo hihi ka family cikaranagia atĩa tondũ wathikĩrĩria mũndũ ũyũ nĩ ũkuona nĩ mũndũ mũgima na bado nĩ marĩ brother ĩngĩ ĩgwĩtwo Kagema ndiũĩ nĩkĩ marĩtwa mao mothe marambĩrĩria na Karangũ Kagema Karũga na kũratuĩka Kagema na Karũga they are twins nĩ twins rĩu njĩre ndeto ĩno rĩ hihi nĩ agĩkorwo ĩkĩrurumũra maũndũ maingĩ thĩinĩ wa social media kũrĩa andũ aingĩ marakorirwo makĩhũra Karangũ wa Mũraya no ngeyũria atĩrĩrĩ hihi ka family ciagire atĩ mũndũ ũrĩa wahana ta arathimwo rĩ agakua mũrigo waya angĩ othe tondũ ndĩraiguire nginya gũgĩtuĩka atĩ mũndũrũme ũyũ rĩ tutiriga nĩ ũru kwĩremwo tondũ ti wendi wake no ndaiguire agaena mutumia ena mutumia na ciana 5 no ciana ici rĩ Karũga akorirwo akĩmũhikia na ciana ici koguo mokĩte magacoka makarathimwo na kangĩ kamwe mena mutumia ũyũ ciana ciothe family kahinga family ya andũ 6 kana ciana 6 of which ciana ici iria amũhikia nacio imwe ciĩ class 8 angĩ nĩ marathiĩ ku join high school ugakora mũrigo nĩ ũraritũha mũno responsibility nĩ nyingĩ tondũ ona gũtuĩka nĩ kũrerĩkanaga nĩ ahetwo nyũmba ya 3 bedroom nĩ mũrũ wa nyina Karangũ wa Mũraya no ũrona hihi maũndũ nĩ maramũritũhĩra tondũ ndũ wa mbere ndakĩrĩ wĩra ũrĩa akĩigĩirwo wa kwendia mĩtura nĩ watuĩkire wa kũhara yes mũndũ gwĩtwo Nyarari nĩ ndigwĩte atĩ ona thutha wa brother yake gũkorwo hihi akĩhũrwo bara ici ciothe ti atĩ ndamũnyitĩrĩire nĩ amũnyitĩrĩire biũ tondũ ndũ wa mbere angĩkorwo nĩ ũrateithio na nyũmba ya 3 bedrooms ndũrarĩha nyũmba na nĩ ũramenya kĩndũ gĩteng'eragia andũ Nairobi ĩno nĩ kũrĩha nyũmba rent nĩ na mwĩroreri hau no ũkorwo ũgĩkĩra ũira na uge rent nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩritũhĩra andũ mũno makĩria na nĩ arakorwo akĩrĩhĩrwo nyũmba kana akĩheo nyũmba ndararĩha nyũmba nĩ ya 3 bedrooms akaigĩrwo wĩra akaigĩrwo wĩra na reke ngwĩre ti ũhũthũ mũndũ kuoya brother yake kana sister yake akorwo agĩgũ support very true because mũndũ ũyũ nake na responsibility ciake ena family ena ciana ena mawĩra na rĩ nginya na aciari a kũrora koguo niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩa brother yake nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩiganu aronire atĩ hihi no oke gũthũkĩria brother yake rĩtwa na ndũkariganĩrwo hau live-inĩ ĩyo rĩ the other brother the twin brother Kagema nĩ agĩkorirwo akiuga ona Karangũ nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ hihi gĩtũmi kĩnene kĩa mwanake gũkorwo akĩrĩ thĩ nĩ tondũ nĩ ahikirie mũtumia wĩna ciana nyingĩ brother nĩ agĩkorirwo akiuga hihi mũtũrĩre ũkoretwo mũritũhĩire nĩ ũndũ wa family akĩrĩ na family nene akĩrĩ wĩra of which mũndũ gũkorwo ena family nene ũcio nĩ wendi wake nĩ itua rĩake na ona ciana gũkorwo ena ciana nyingĩ kĩu nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai so I don't see the essence of gũkorwo hihi tarĩngĩ mũtirakorwo mũkĩmũteithia tondũ ena family nene nĩ ndũramakenya yari nĩ atĩrĩrĩ nĩguo arahikirie mũtumia wĩna ciana 5 we tũtingĩmũtuĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ we na mũtumia wake rĩ nĩo moĩ kĩrĩa mendaine na ebugwĩre nerĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka all in the name of love nĩ ũkoraga nĩ mũhĩtanĩrie na mũndũ waku no ona akũhĩtĩria ageka maũndũ maigana atĩa waririkana wendo ũrĩa tarĩngĩ ũmwendete naguo wendo ũrĩa akuonagia no ona ndũngĩte mũndũ atĩ tondũ ena ciana nyingĩ atĩ kana tondũ you know nĩ agĩa ciana nyingĩ tondũ twĩragwo ciana nĩ kĩrathimo ciana nĩ kĩrathimo tondũ nginya thutha ũcio rĩ nĩ arongereire kamwe yes we no ũkĩhikia mũndũ ũcoke ũikare ũmũreragĩra ciana cia mũthuri ũngĩ no nginya nawe ũringaga gaku kamwe kana wani waku nĩ ũrĩkũ na ningĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũrathime by the way kĩrathimo nĩ kĩrathimo
nirehire wari mwari na by the way ndironire andu magikorwo magiukirira mwana kio na njira itiganite angi marakorwo magiukirira karangu you know hita ringi no mehe andu makoragwo okay sorry to say maria kunderu meciria ugakora mundu ni arona atiriri ati tondu umwe wanyu ni murathime abati gukura giteithia family ino engi yothe kwa hari andu maragikoragwo magiukirira karangu makamwira we uthiaga guteithia ari angi you know ugatiga your brother ciana cianyu mari haria thi no ni uthiaga guteithia andu angi na makambatira of which on the other hand he andu marakorwo makiuga agikorwo mundu rumio ni ngiirwo wira agikorwo you know ginya nyumba na it's a 3 bedroom anaona ginya ni igeirwo wira ndugiuga ati the brother karangu amuraya ni amurekereirie of course ndamurekereirie tondu reke ngwire nyumba ya 3 bedroom na duretio rent na mundu uyu ni akuigeire ginya wira ona ageirwo ni gucokia ngatho na isitoshe karangu ni akorirwo akiuga ati ona nguo niwe maguragira wow so the no wothe hi urokira tondu rimwe ni araga kwerwo thimu ni arenda gukorwo akiheo irio tondu no akiona ndakiri wira ndakiri kandu aragikorwo agigethera ciana no na family ni ikiri nene no muthenya wa umuthi niturire karangu ni aikorwo akiaria na gukiuga ati karuga ni mundu rakoretwo kimuriha ciringi 8,000 nigetha athi akanike karangu nigetha ritwa ria kirikorwo rigigithira njakimenya hi we woni waku ni uriku kana hi ni maundu makoretwo mafixetwo ni reke njuge atiriri ici ndirona tari bara cia micii tondu bara ni cikoretwo cingihite thini wa family ugakora nginya ni gukora mundu matirarania na brother yake kwi mundu taru turorete thini wa mabura ma thiguku ni gukora kwi mundu takainuka thiguku tondu sister yake kana brother yake ni agakorwo akiinuka ugakora kwina rumena ruingi thini wa family ugakora kwina wiru mundu ndarenda mundu fulani akorwo akirathimwo wona sister yaku ni agura ngari wona sister yaku ni aka ukaingirwo ni kiwiru ugathugunda rumena na rugakorwo rukirehe maundu ta maya mothe Juga hihi no korwo no undu tocio kana hakorwo no kaundu mataraiguana kana gugikorwo no ugu arakihuthikite ugu kuragituika akorwo agithukiria brother yake ritwa no tugicokirie karangu amuraya ngatho tondu thutha wa maundu baya mothe ona korwo ndia arakarite ni aracokire onake guthugunda meciria na araiga blood is thicker than water na aragicoka gitina na arauga ni gukorwo agisupport brother yake tingi mangiko niguo by the way tingi mangiko na hau thini wa family ni ri ndimenyaga niki giki kingirire thini wa family ni cito mundu gwitwo Neli ugakoraga mukirerwo mwarerwo muri wega mwina wendo muingi mwiciana njega you know wendo muingi kuma kuri aciari kuri ciana iria muciaranirwo nacio no riria muumagara o mundu agia you know agia na warama no thini wa muturire wake brother yaku ni agia kanyamu ni agura handu ni akaniagura gakari ugakora uyu tari murathime ni ambiriria ku generate rumena kuri ginya ciana iria ingi kuri mundu uyu watuika murathime niki hihi giakirire thini wa family ni cito twakoraga ni turamena mundu uria warathimwo dio niki turona ni nyonete maundu ta mauthini wa mishiminge no gakora maundu maya mathugundite kiundu ugakora do family icemanagia hindi iria gwakuo family irutaga besha hindi iria gwakuo na ni kuinuka kaigwa auntie kana anko akoria ai kawana ne hiria atia tondu mwirigaine nake munini no muracemania thini wa mathiko ndurite ndiurite atiriri kai andu mathugundire makiona hihi gikuo no kio kinginyitithania andu tondu gukora nginya hindi iyo ona mundu ni arwarire mutingi muona mundu ni arathimirwo na ciana na ni ukuririkana tene matuko matene kugia mwana wari undu wakoretwo o embrace to thini wa community ugakora ati nginya family ni igucemania igakongwira no thiko ici ona ndukora tondu tatu gikuo ni giakorirwo gikiamukirwo na njira nene our director tafadhali tuigatire mundu ucio ranegena ugakora andu ni makorirwo maki embrace gikuo makahana nita kiundu gia gukungwira no menye ni spirit yukaga gika take over no gukora ta maka family cemanagia mathiko dio kana we ni wonete ni nyonete oguo ona ngaigua by the way thini wa family micii mingi ukakora mundu ni arakuganira rugano uria marerirwo ino uria makurire wega biu no riria matuika akuneneha uthono waingira na ndukariganirwo andu aya maumite thini wa ndemwe andu aya maciaritwo hamwe makarerwo hamwe no ugoka ugakoraga ati mundu ona tariki by the way kwina igongona ria gucerehekea mundu ndangeinuka ugakoraga maricemania o hindi ria me mathiko ugakoraga ciana ciaku na cia your sister ma cousins
ona Matiũwaine Matiũwaine by the way na nikio rathi ukakora kwina riri andu he hindi mathiaga ugakora mundu ni ahikia cousin yake niki aciari ao kana sisters inyuĩ mwita sisters ni mwarehire uthu gatagati kanyu undu ati ciana ciaku na ciana ciakwa citingimenyana maguthie na kou tauni mathie mawira-ini macemanirie kou mahikanie riri ringi nikio wiguaga ni kwagire ciana you know ni kwagire ciana cionje ni kwagire ciana cina mawathe mahanona ni tondu aginya andu aitu a Gikuyu ni twaregire gukorwo tukimenyithania ciana citu na ciana cia aria angi tuciaranirwo nao atukiaga nginya kuinuka na tugituma uthu na nikio urakora kwina maundu maingi ndigano thiini wa micii itu okora mucii ucio ndungirugama niguo ne dio kana ne wonete nginya ne gukora taru nie no ngorwo na igongona na ndigugwita mundu fulani kana njete nginya neighbor no tondu ni menete sister yakwa fulani kana ni menete brother yakwa fulani ati ndigikoro ngikumenyithia ngeyuri atiriri niki giki kingirio thiini wa family citu ati urona murata ucio wanja niwe mwega muno gukira mundu uria muciaranirwo nake ati ni gukora nginya sister kana ciana cianyu ni irararira no we kwanyu uturaga urugaga nguku ukiguragira ari angi na kuja ugispoiraga arata na kuu na kiria na macohi na andu ciothe no kwanyu ndungiinuka ndioi no ukanina undu uyu thiini wa families tondu ni undu utambite na njira nene muno no giki I think ni ta spiritual attack giukaga thiini wa family kana thiini wa andu kana hihi ni arata mathia magathukania you know he andu taringi maturite mateiguithanitie ugakoraga ni mwamenyanire nake ni akwonithirie mucii tikuo kwega tondu hari andu by the way makuagirwo hakiri ni andu ari angi no tugakihoya roho wa Ngai ni aguthii na mbere na guikurukira thiini wa family citu atukorwo tukiguana na endwa aitu ciana citu aciari tu tondu hari andu by the way mundu gwitwo niri matakorwo maiguithanitie na aciari ao niguo ni gukora nginya kwi andu matararaniria matingi huranira thimu no ukarigwo what is this tondu ni kiundu utangi understand ati ni gukora mwana na nyina mena rumena na ni ukuona mwana gutire kundu kungi angiruta kirathimo no arutire hari muciari ni gukora mwana ni akurigwa atiriri ini kigiathire gatagati gakwa na mamie na babai ona ingienda kirathimo kana ingienda kwaraniria nao ati ndingimona ndiwe kana andu aria matari na aciari no matwerethere ati mundu ahote ku understand feeling ya ni urenda kuinuka mucii no wainuka mucii ndungikora mami na ndungikora baba wanyu korwo ndu no mataukwo ni uria andu acio maiguaga hi no twende kumenya gukorwo tukinina rumena gatagati ga family citu nginya gatagati ga aciari wow ni tukuhoya Ngai athie na mbere na guikurukia roho wake mutheru kuri family citu na nigetha wendo wake ambiririo korwo ugigicokereria niguo na reke ngwire ni ukuririkana matuku ma tene wakoraga tariu December okoro mutiri na bedroom njiganu andu maragiro mu mattress one kuria thi yani gukora atiriri ati mabura mathiguku ona mwa kongwe ona kora mutigo thenja kucemania kuko unite ko it is a celebration ni undu murakenerera no riu umenyaga fulani ariinuka wiki ino ni ngeinuka yewe ndondo ndukwenda muthie mucemanie ndukwenda ciana ciaku na ciake ithika cemanie I don't know what is this na tugateri ni me gukorwo makienda maingirire maundu maya niguo na andu makorwo magithomithio uhoro wa ngwataniro tondu na nginya maandiko ni maugite where there is unity God commands a blessing taru wiuria maundu maya mothe mahanikite ri nuona guthia ukahana dry fry ni dry fry na dry gukathie ukahana uguo uranyitaniro no gikuo reke giuke maguraga mathanduku maria magorogoro akaigania ni ngarugamirira nguo ni ngware hakiria no ungiiguire mundu ucio taringi ena thina atanakua ndungianire ngina kanyaga guthi kumuona thibitari ona ndagika 2 no riria mundu ucio aumagara ukoragwo wi wa mbere kana aumagara kana ahora ukoragwo wi wa mbere gukorwo kiuga ni go sponsor ni gwikira family undu muna you know hidio ya mathiko no riria mundu ucio aragubataraga muno riria arari gitanda-ini na ruo you are nowhere to be seen ndwari handu na nguririkania undu ngi ni gukora taru nginya maturi-ini maitu ni gukoragwo na ciama na ciama iria nyingi ri ni cia hindi iria mundu akua ndiwe kana kwanyu ni wonete uguo Ngai uri atiriri kaicagi-ini citu ri ai andu matithia kuracia uhiki
kuria njahe cia mwana andu marega kunyitanira thini wa maundu ta mau makanyitanira gikuini ni nyonete by the way na muno makiria wiguaga ogoro mundu ni araingira thini wa kiama fulani kana grupu fulani aigaga ino tutaithagia mundu angikwirwo ni muciari mundu angikwirwo ni mwana ukarigwo gutire maundu mangi mega mangikika andu aitu ruriri rwitu niki twakorirwo twina meciria ma you know no tuthondekire grupu ati tondu ni tugateithia mundu muna fulani agi ni guthika ti undu ungi kana angigekikirwo ni undu fulani ni tubati ona ningi tukorwo tukiandandura meciria maitu tugatiga kumakunderia tukonaga o maundu maria negative hari maundu mangi mega tungieka thini wa grupu icio thini wa ciama icio cia guteithania gukurania you know ni ni ndrakena muno ni uguo andu makoretwo makiamukira hihi ndeto ino na no hoe muno ikorwo ikirurumura ne tume andu makorwo makinyitanira na family citu cikorwo cikiendana gwicira tu hakuhe kurekereria na tukwihoya awa DJ akorwo agitwikirira rwimbo ruria tugukorwo tukiumana ruo niguo na tumenyithie andu aitu hihi maundu maria mangi tugukorwo tugiuka maria tugukorwo tukire niguo tondu makiri haha niguo tukinyitanire nao kana atia yes that is very true na mwirari nguthie tuthi na mbere na kumenyithia ati nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ngatha ya kuma kuria uguo kabiti tumete kabiti kore makara mendagia kabiti na guori kabiti gugue ni ritwari kabiti he mundu wanjiraga atiriri kabiti ati ni hiti cia turaga kuo ugitwo kabiti hiti ri uri na gikamba cietagwo mbiti wanyita na by the way undu ungi utoi kabiti ri ni ati kabiti ni kuri ikamba koguo ni nyumite ikamba-ini kabiti igayanite na ni Murang'a no igayanukanite na county ya Machako koguo tu kwi mwena wa ikamba-ini na mwena uyu ungi wa Gikuyu riu ni ndikiri mo ikamba nyumite mwena wa Murang'a andu ingi by the way ni mahitanithagia muno makaja koguo Nyarari umite kuri uguo kiria amwira nyumite kundu kuigane ta kabiti no ni ikoretwo ikigayanukanitio ni gukiri na muhaka wa Murang'a na kundu kuikaine ta Machakos na kabiti ni kuri ngumo by the way ngumare ni kuri ngumo ya makara maria makoragwo makiendia ndui kana ni uri waigua ni njiguite tatwire ni meyendagia utiri undu tocio ni muhuhu ni kana ucio ni karia gagwikira andu kiguoya nigetha ndukanaie makara ma mundu na ndigwiciria we onawe ugigithi kuiya kindu ta makara niki na ningu ni uri uthire mugunda watema muti waku you know woka wacina so ikoragwo ikindu kia gwikira andu guoya otho ni gutwikaga ni gukoragwo na muhuhu ati hakire mundu wagikaraga kou na ni akiri na maundu macio otho ni agitirwo ni agithiagire no thutha ucio gugitwika ati andu aria othe mako makiga makara hau ri ni makoragwo makiendia gutwikaga mundu athia akaigirira mbia hau ukoya makara ugathie na mokuruga otho gutiri undu tocio wikikaga tondu mbia ungiiga atia hau na ni ndikiri nda tondu ni njerete hau maita maigana ona ri ni ngoraga kwina andu by the way andu marendia makara icio ni ndeto cia kumakia na ni ndeto iria tukiagirwo ni gukorwo tugithathaura niguo baithe ni turiuka tukorwo tugithathaura uhoro wigi kabiti tondu andu aingi ni wigua maigua ritwa kabiti undu wa mbere mamenyaga makara ma kwiendia undu wa kere urogi ndimenyaga maundu macio maimire ku by the way yeah ndiu kana ni tondu ni gukoragwo na ika okay no maundu maria ngwiciria andu meciragiria ni tondu aikamba ni metikitio muno and I'm sorry to say this aikamba ni metikitio muno no horo wigi urogi na ni wakiona ku ni gukiri na aikamba aingi muno na actually na nio makoragwo makiendia makara macio aria aingi gwiciria tugutirihira hau umuthe ni twateretanga we we ni twateretanga no tutanarikiriria ri hari kairitu getagwo ndiari kora getagwo no getagwo Shakaina ni kairitu ka muini twendete muno no ni arikirie kuhuruka wikeneta Anastasia Karanja na oikaine na rwimbo ruriku eroina aya mahana mwathani wao aya matioe nitoka ciugo-inĩ ciaria theru aria matoe na aria matoe gũtiganĩria matia rũgendo matitiganage aya mahana mwathani wao
aya matioe kuhotwo ni take ithuĩ mwathani witũ haleluya kuhotwo ni take kiugo-inĩ kĩarĩa atheru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matiũĩte gũtua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majiarogenda matitigana aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take inyuĩ mũhana mwathani wanyu inyuĩ mũtiũĩ kũhotwo nĩ take ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take yes ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take tũhana mwathi witũ what a nice song reke ngwĩre nĩ tũrĩina kĩrĩa we nĩ tũrĩhunjia gũkũ by the way nakwĩra reke ngwĩre mũthenya wa ira kairĩtu kau nĩ karagĩũkire unexpectedly tũtiragĩkoretwo tũgatanyĩte na reke ngwĩre niĩ kĩrĩa kĩratũmire nĩ ndĩraumĩte kĩrĩa kĩrangucĩrĩirie ngoro ngĩcoka nĩ rwĩmbo rũu na gũkinya rĩ ndĩraigua it's like ndaingĩra kũndũ different na kũrĩa nyuma ndĩraigua katoingĩra in an atmosphere of worship atmosphere of prayer andũ marambia gũthathaiya very dedicated like nĩ ta kanitha tũrarĩ na reke ngwĩre Anastasia the late akorirwo akĩhurũka no wathikĩrĩria nyĩmbo icio rwĩmbo rũu ũraigua tarĩ rwĩmbo rwerũ nĩ rwĩmbo rwĩ muoyo you know rwĩna ũtheru mũingĩ mũno thĩinĩ waguo na tũgakĩra Ngai nĩ wega mũno nĩ tondũ onakorwo nĩ akorirwo akĩhurũka nĩ atũtigĩire ithaga rĩa goro mũno ũndũ ona aina nĩ tũragĩkorwo tũkĩona haha he kĩndũ twatigĩirwo na nĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria na gwĩciria maũndũ ta macio kana andũ tacio nĩyo tũgũkorwo hihi tũgĩcaria tũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkorwo tũkĩmamenya na tũkorwo tũkĩmenya nginya ministry yao ĩragĩthiĩ atĩa gwĩciria tũgũikĩria hau tũkorwo tũgĩcokereria nĩguo tũkorwo tũgĩthathaũra ndeto ĩno makĩria niĩ mwĩrori njĩtagwo Nelly Digital na memerekagia gũkũ kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms tigĩrĩra nĩ wakinya kũ mwena wa Facebook mwena wa YouTube mwena wa TikTok subscribe no twĩre watuona hamwe na Nyarari ya Mũrang'a. Wow, asante sana ngwĩhoka we mwĩrori-inĩ wagĩkorwo ũgĩkena nĩ marĩa mothe twagĩkorwo tũgĩgũthathaũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ na nĩngetwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa ũguo Kabiti all social media platforms nĩ Nyarari ya Mũrang'a no wakinya harĩa ũguo YouTube nĩ Gĩkũyũ Flavor Media nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonithanio nĩ nyene mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Until next time, see you, bye bye.